na shubisho kumatuine na twatangatha ati wewe mutheru na we mwagereru na gutire ngai ungi uhana tawe wewe kihoti wa muthe ni undu uriku ungikurema ni undu uriku ungitiria hinya waku ni undu uriku ungitiria uhoti waku ni kirima kiriku kingitiria riri waku ni undu uriku ungitiria uhoti waku ni twatangatha nima gutire undu ungitiria uhoti waku gutire ndwari ingitiria hinya waku gutire mathina wagi na mitangiko egetiria hinya waku gutire bara egetiria uhoti waku ni tondu wewe murui bara wako gegania rucini rwa umuthe ni twaguthathaiya rucini rwa umuthe ni twakwambararia rucini rwa umuthe ni twagutia rucini rwa umuthe gutire ngai ungi uhana tawe umeinuliwa umetukuka Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana hakuna aliye kama wewe umeinuliwa juu mbinguni na hata hapa duniani umeinuliwa unamiliki bingu na ardhi jina lako litukuzwe jina lako liabudiwe milele na milele maana utabaki kuwa Mungu mkuu Alfa na Omega Mungu usiyebadilika we ugutura we gai ni tondu we niwe mwambĩrĩria wa wĩra mwega thĩinĩ witũ na we nowe ũriũka kũrĩkĩrĩria rĩtwa rĩaku rĩrogocwo hekalu yaku ĩihũrĩtwo nĩ rĩrĩ hekalu yaku ĩihũrĩtwo nĩ ũkengi na rĩtwa rĩaku rĩihũrĩtwo nĩ ũhoti na rĩihũrĩtwo nĩ hinya wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ ma ũtugi wĩkaga maũndũ ma kũgegania na kũmakania nĩ twagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũmenyete atĩ hinya ũyũ ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ nĩ hinya mũnene mũno nĩ hinya wa magegania nĩ hinya wa ũhoti maandĩko maku marauga you have not given us the spirit of fear but the spirit of power in Christ Jesus tutuhete roho wa gwĩtigĩra kana roho wa guoya ĩndĩ ũtuhete roho wa ũcamba thĩinĩ wa Kristo na ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ no tũrũgame na tũtangathe na tuge for we can do all things through Christ who strengthens us no tũhote gwĩka maũndũ manene kũhĩtũkĩra Kristo ũrĩa ũtũrehaga hinya o rĩrĩa ithuĩ twakũraihĩrĩria mũno makĩria no nĩ tondũ wa wendo waku mũnene ũgĩũka ũgĩtũma tũgũkuhĩrĩria mũno nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo for we were not a people but today we are a people ithuĩ twarĩ kĩndũ hatarĩ no nĩ ũtũtuĩte kĩndũ harĩ nĩ ũtũtuĩte rũrĩrĩ rũthure na nĩkĩo nĩ tũratanga mũthenya wa ũmũthĩ that we are a chosen people that we are a royal priesthood ithuĩ tũrĩ andũ mathurĩtwo twĩ rũrĩrĩ rũthure we are a new breed in Christ Jesus rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrokumio nĩ tũmenyete nama atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũtigithũkania na wendo waku ti muoyo kana gĩkuũ ti mahinya na maroho gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe ti wagi ti thĩna ti mĩrimũ ti menyamarĩko ti indo iria cionekanaga ona iria itonekanaga ti araika gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩngĩtũtigithũkania na wendo waku we are fully persuaded toria Paulo arauga ndĩna uma I am persuaded that nothing can separate us from the love of God in Christ Jesus gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũtigithũkania na wendo wa Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ maya mũroreri witũ agereire gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe ti thĩna ti wagi ti mĩrimũ ona bũrũri witũ wa Kenya tũratangatha ũguo ona ngũĩ na njũkanĩro cia kĩndũrĩrĩ iria ikoretwo kũrĩa mwena wa Nakuru nĩ ũndũ wa Mau eviction kana kũingatithio mũtitũ-inĩ wa Mau ti mĩtitũ ĩngĩtũtigithũkania na wendo waku ti ngũĩ na mbara na njũkanĩrĩro ingĩtũtigithania na wendo waku nĩ twatangatha as a nation ti kuongerereka wa thogora wa mũtũrĩre kũngĩtũtigithũkania na wendo waku nothing can separate us from you nĩ tũĩ gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩngĩtũtigithũkania na wendo waku thank you nĩ tondũ wĩ mwega na mwagĩrĩru rĩtwa rĩaku rĩrokumio na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa grace yaku your exceeding grace your sufficient grace wega waku no tugi waku ũrĩa ũkoretwo wĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa kanitha kana thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya we say thank you dear Lord thank you nĩ ũmenyereri waku nĩ ũmenyereri kaunti citũ ciothe 47 nĩ ũmenyereri mĩhaka ya bũrũri witũ nĩ ũmenyereri mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ũmenyereri mũnini wake William Ruto nĩ ũmenyereri bunge citũ cia bũrũri bunge ya
bũrũri nene na bunge ya Senate tuga nĩ thank you nĩ ũrũgamĩrĩire mwathani nĩ ũmenyereire honge ciothe all the ministries thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũtũmenyereire nĩ ũmenyereire magoti ma bũrũri witũ Ngai twacokia ngatho nĩ tũĩ atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtiria hinya waku ti ungumania thĩinĩ wa bũrũri witũ ũngĩtiria hinya waku ti ungumania thĩinĩ wa bũrũri witũ ũngĩtũtigithũkania na wendo waku. We are persuaded that nothing can separate us from your love today, and that's why this morning we put our trust in you. Nikio rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩhoko witũ wĩ thĩinĩ waku kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩ thĩinĩ waku nĩ tũĩ no tũhote gwĩka maũndũ mothe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. We can overcome every mountain in Jesus' name because we are the one, we are overcomers. Ithuĩ twĩ overcomers thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twacokia ngatho nĩ twagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kwambarario gũtĩĩo ona gũtũũgĩrio na wĩ Ngai mwene hinya wothe. Kiugo gĩaku gĩũka mũtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũhatũkĩra ndungata yaku mwathani. Ndahoya ũthiĩ na mbere Jehova gũitĩrĩria ndungata yaku maguta tũgĩthiĩ na mbere kũgayana mũgate wa mũthenya wa ũmũthĩ warĩrie ngoro ciitũ ũhingũre mbugĩro cia matũ maitũ nĩgetha tũigue kiugo gĩaku na tũkwĩigua tu tũgĩe na ũmenyo makĩria tũgĩe na ũguũrio makĩria kũhĩtũkĩra roho waku mũtheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũgũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Thank you nĩ tondũ nĩ watwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũtigetange nĩ ũndũ wona ũrĩkũ ĩtĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragerera tũtigetange nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ tondũ uga nyoni cia rĩera-inĩ nĩ tũrĩ bata gũkĩra nyoni cia rĩera-inĩ na watwĩra maũndũ macio nĩ mandũ arĩa matetĩkĩtie acio nĩo matangagwo nĩ maũndũ macio no ithuĩ tũrĩ ciana thĩinĩ wa ũthamaki. We are sons in the kingdom, we are ambassadors in the kingdom. Nĩ tũĩ ithuĩ tũrĩ a thĩinĩ waku rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio mũthenya wa ũmũthĩ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa na twauga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ nĩ ũreka ũndũ wa magegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twagũcokeria ngatho na tuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thank you rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the na Jesu na roho twacokia ngatho ithuĩ tugakiuga amen and amen and amen amen amen. Mũndũ gwĩtwo David G aruga I put my trust in you atĩ mwĩhoko wakwa na kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa ngũkĩiga thĩinĩ wa Kristo. Praise